yes ngatho mwenye muno mwiroreri witũ wa Movies TV na muthenya wa umuthi nguceretie nginya mwena wa Nairobi town kuria ndakorwo ngicemania na mwanake uretuma mwanake wendete wira wake na mwanake urutaga wira wa mwanya muno na ndigwiciria ringi kaingi ni urutagwo ni arume no ndirenda ngorwo ngiaraniria nake tukorwo tukimenya niki kiamuguciriirie gukorwo ati ni ekwambiriria wira uyu ni ekwenja guthondeka mahua andu aingi muno ni megukorwo makienda kuonda nake na magakorwo magi surprise endwa wao nawe unjire hau mwena wa comment section ni uri wagurira mwendwa waku mahua na tukwenja na director witu wa muthenya wa umuthi etagwo Kish wa Muthoni. Kish ni uri wagura mahua maya agatwikira interview ya muthenya wa umuthi mwiroreri witu twambe tumenye ni ndimwita wow flowers acha hari na karitwa kangi hau fresh flowers ndivyo na guku online makwita karis ni thengio muno ni gwitikira kwaraniria na ni muthenya wa umuthi uhoro waku mwega biu uhana atia kuma kwirigana gutire uru kwagirite biu biashara ihana atia biashara ti njuru no turang'ang'ana wow ndirona haha ni urathondeka ni mbeca haha hena mbia mwiroreri witu hena mbia ici na nicio icio urona hari andu aracikunja haha hena 500 hari na 200 riu ni mundu ukorirwo akiheana order ino na akorwo ringi akispecify hakorwo na 200 hakorwo na 500 ni mundu ukire na order no ni tugadvise mundu kuringana na budget yake tugakwira uri ihwa ringiuma ririega yes so twamwira atiriri tondu riri turathondeka ria 25 aya 25,000 riu twamu advice uria rikumira wega tutanathie muno kana tutananjia wega ndenda wambe utwirire haria ukoragwo na maritwa maku mothe nginya kuria mwena wa Facebook. Maritwa ni Karis wa Ndimu ikugo Facebook ni ukonyona ku Karis wa Ndimu na ni ndi page ya wira itagwo Wow Fresh Flowers tukoragwo nyumba itagwo Valji Building Muktadada Street hakuhi na Jivanji ungikinya hau Jivanji uhurire boyira ihenya wow ndoka guku ndakora andu aingi muno ni kuonania ati ni uthondekete kiria employment nginya kuri andu angi kwina andu maigana ona turarutithania wira nao na so far so good wira uyu ri no nyende undaririe niki kia kuguciririe gukorwo ukianjiriria kana mundu angienda kwanjiriria anjagiriria atia no nginya akorwo naki kwanjiriria reke tuge ati mwarimu ni thina ni mwarimu to ni ndaingirire ni kwaga wira tho ngicoka ngigia passion ya undu uyu ndandikirwo kuma 2018 ngiruta wira miaka 5 ndi employed ngicoka ngigia passion ya wira uyu muno na nikio wona ngiruta riu ngenete biu to ni ngenaga riria ndirathie gu surprise mundu akarira ni ngenagio hau muno ni maithori yani ni ngenaga muno riri mundu surprise itwo agakena muno undu ucio riu ni ungenagia riu nikio ndiurutaga na passion wa urute kwa kahinda kaigana atia riu thaisi ni miaka 8 aya miaka 8 8 years wow na no uge ati ni wira ati ungienda gucenjia ni hari wira mundu arutaga ukona hihi to tari na outcome njega to utacokagia kindu no uge ni wira wa hathara uyu asa uyu wi sawa uyu ona ndingicenjia no upgrade ire hihi mundu ringi agikuhe order kana ni turakuona riu online gwicira nduri mugeni muno maitho-ini ma andu gwakinyire atia ati ni kuhota nginya gukorwo na order cia andu anene ma investors ni marenda uthii uga surprise andu ao gwakinyire atia hau kindu kia mbere ni consistency tondu ngianji go post thiko cia mbere likes ciakoragwo cigire na comment hatia koragwo no ndiakuire ngoro ngithie na mbere na gupush ngicoka nginyitirwo ni madam wetagwo Wambui wa Njihia akoragwo na kambuni yetagwo Josie Organics niwe wanyitire akini introduce kuri andu amwe ta Kinyua wa Iratu
ucio niwe wandeithĩrĩirie ya ku introduce hĩndĩ ĩyo biacara yahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo biacara yarĩ thĩ biũ tondũ tũonda rĩu rĩ tũonda twakoragwo twĩ tũnini so gũtiakoragwo na wĩra mũingĩ rĩu nĩ akũnyitĩrĩra onda cikĩingĩha biũ na cikĩanjia nginya kuma nja wa bũrũri na tũgagacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio. Wow. Hihi rĩngĩ nĩgetha ũkorwo rĩngĩ na mahũa maya kana nĩ ndĩrona nĩ different no ũtũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ mahũa maya. Mahũa makoragwo me types nyingĩ mũno na maumaga farms tofauti so tũgũraga mahũa maingĩ rĩu customer oka rĩ ũkamũ-serve kĩrĩa arenda. Rĩu ũgwĩtia order nyingĩ. Rĩu order cigũka ciĩ nyingĩ nĩgetha customer kĩrĩa enda rĩ kana angĩkorwo ndarĩ na idea rĩ nĩ ũkũmũ-guide ũkamwĩra ihũa rĩrĩ rĩendekaga hana, angĩkorwo arenda gũ surprise mũndũ birthday ũkamwĩra angĩkorwo nĩ mũirĩtu ũra surprise colours ici no cikorwo ci njega, type ĩno ya ihũa no ĩkorwo ĩ njega. No nginya rĩngĩ ũkamenya rĩngĩ tokorwo nĩ birthday nĩ rũracio nĩkĩ. No nginya ũmenye nĩ event ĩrĩkũ nĩgetha ndũgagĩthondeke mahũa ma mathiko na nĩ birthday. Rĩu ta ma mathiko nĩ maya maya nĩ center pieces nĩ cia kũigĩrĩra igũrũ wa metha. Maya na no cihũthĩke ciĩ walkway. Na ndĩrona mwena ũrĩa kwĩna mahũa maingĩ na ndiũĩ kana hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hanini rĩngĩ ta rĩa birthday ũguo ũrenda kũ surprise rĩngĩ girlfriend na rĩa rũracio nĩ rĩrĩkũ, ndiũĩ kana no ũnengererio kana tweterere rĩrĩ. Ihũa rĩrĩa rĩega biũ rĩa gũ surprise mũndũ waku birthday rĩ nĩ rĩrĩ tũrathondeka. Na no rĩo rĩega rĩa gũ surprise mũciari nĩrĩo rĩega rĩa gũ surprise mũtumia ũgĩte kana. Though nĩ tũrĩ type ingĩ cia diapers, nĩ tũthondekaga diapers bouquet nĩngũkorwo ngĩkuonia. Nĩ tũthondekaga kĩndũ gĩothe yani creativity yothe ĩ gũkũ hatirĩ kĩndũ tũtangĩthondeka gĩtuĩke ihũa. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩthondeka. Tũgũthondeka nginya nguo cia mwana cituĩke ihũa. Harĩ mĩaka ĩyo ũrutĩte wĩra rĩ hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ rĩngĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ ũrĩ waheo order nene ũkaigua ũmũthĩ nĩ heirwo order njega? Ndanaheo order nyingĩ na njega. Ndanaheo order nginya 200,000 thondeke bouquets icio. Ndanaheo bouquets cia 100,000 ũkaigua nĩ wathondeka 4-5 mũthenya ũmwe. So mawĩra nĩ maingĩ na tũgacokeria Ngai ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wĩra ũtakĩrĩ mwega ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩũrio nĩ mũndũ ũmũthĩ ndinathũkũma kĩndũ rĩngĩ ũngĩkorwo ũthũkũmĩte mbia ta cigana ũguo? Tũtihotaga gũthima mũno tondũ ũgĩthondeka ihũa ta rĩrĩ rĩ ona ũngĩrĩhia mbeca iria ũkũrĩhia rĩ hena indo iria ũkũgũra. So ici ti ta sales iria ũgũraga kĩndũ 200 ũgakĩendia 500 ũkamenya wathondeka baita ya 300. So hena indo nyingĩ mũno ũkũgũra. Ta rĩu ihũa rĩrĩ tũrathondeka hena indo citagwo waxes, hena mahũa tũgwĩkĩra, hena wrappings tũgwĩkĩra. So no ũremwo gwĩka atĩ kuga nĩ mbia cigana. Rĩu ta nĩ ũkũremwo kuga atĩ ũthũkũmire mbia cigana. No ũikarire thĩ wĩke rĩu mathabu maku kahora. Na hĩndĩ rĩngĩ wagĩ-feel wĩra nĩ mũingĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ndũgũhota rĩngĩ ona kuona tũkuongerera nginya andũ a wĩra kana kĩ? Wĩra ũngĩingĩha rĩ nĩ tũkuongerera andũ tondũ ithuĩ nĩ tũtrainagia andũ na nĩ kothi ĩrĩhagio no ithuĩ kwĩ rĩmwe twĩrutagĩra tũkahe andũ free. Ta rĩu so far nĩ tũtrainĩte andũ 5 free of charge na so far so good nĩ mareka wega mũno mathiĩte wega biũ na makanjio na tũkambuni twao kambuni ciao makanjia kambuni ciao na no tũramacukuma nĩgetha cigĩthiĩ ona cio cikĩmenyeke. Koguo wabundithia mũndũ nĩ ũgũbuatĩrĩra
uria ringi ragithii na mbere ii no nginya ubueterere nigetha uikare ukimguidagi amenye guthondeka kwaria na customer amenye kurihia wira maundu macio mothe. ringi wira uyu ri risk ciaguo ni iriku? Risk nĩ nyingĩ tondu no wirwo utwarire mundu mbeca acoka akinya ri no menye gwake akwire ndegukuriha na riu ndungikiruta urume wi kwene ndigikoraga ii kwene so no tugire nĩ ta ĩyo tondu maita maingĩ ri tũgĩthondekera mũndũ mbia ri nĩ mbia iria warehe so tũtingĩgũthondekera mbia ũtarehete. Koguo mundu ambaga gutuma ambe atume deposit kana wambe utume mbia ciothe iria urenda ta riu angĩkorwo urenda kuoherwo ciringi 100 rĩmwe ũgũtũma 100 rĩu rĩmwe nigetha tuone cia kuoha. Nigetha wow koguo mbia ici ciraohwo haha mwene already ni egutumite mbeca ici uguo niguo cia kwire uthii urute mbia ciaku wohe aca tondu gũkũ mchezo wa taũni nĩ ũcezaga mũno tũkĩanjĩrĩria nĩ twekaga ũguo no rĩu gũkĩgĩa na tũkora twĩho ũkaruta mbia ciaku 3,000 ũgathondeka na ũkaneana ũkarĩciri wega tũciragi wega ũndũ ndĩngĩhingĩrwo nĩ ũkũmenya no rĩu customer akinya akauga ariuma na less ya 5,000 na wĩ sure biũ tondũ nĩwe ũthondekire na nĩwe ũcirire na rĩakinya ũkamũria ka ariuma rĩithi mũre agakwĩra aca so ũkamenya rĩu hau nĩ wakĩnywo 5,000. Rĩu thaa ici mũndũ ambaga gũtũma mbia nĩgetha ũthondekerwo. Rĩngĩ mũndũ arenda gũtwarĩrwo rĩngĩ harĩa rĩ nĩ twĩkaga delivery twĩkaga country wide na kũndũ kũrĩa kũnene biũ twanatwara ihũa rĩa mbeca nĩ Tanzania. Twarĩte ihũa Tanzania personally ingĩthiĩ nginya kũu free delivery kana nĩ ũkũrehe kĩndũ kĩnini ũguo nĩgetha tũkĩhote nginya kũrĩha fare na kĩ so delivery twĩkĩte delivery so far ndigwĩciria he kaunti tũtekĩte delivery tũtũmĩte Kĩrĩnyaga, Nyĩrĩ, Kisumu, Nyahururu yani ndigwĩciria he kaunti tũtekĩte delivery ya maribũkĩ. Nĩ wĩra mwega biũ ona by the way ndũrĩte ndĩrirĩirie mũno gũka kwĩrorera ũũ marathondekwo na nĩ njũĩ mwĩroreri witũ before tũrĩkĩtie interview ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona ihũa rĩrĩ rĩ rũrũgamu githĩ tiguo no nginya rĩkorwo rĩarĩka na tũmenye mũndũ ũrĩa ũrakorwo agĩ surprise Karis wĩra ũyũ nĩ ũbataraga mathomo? Ũyũ nĩ wĩra wa moko koguo mũno nĩ ũkorwo wĩna interest na ũgĩkorwo nĩ ũgũkĩrorera ũyũ nĩ wa kwĩrorera mũno ũkamenya ũkanyita werorera ũga practice hanini ũkamenya ũgacoka rĩu ũga perfect. Rĩu tawe kwĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno maugaga kũrĩa nja gũtirĩ na wĩra na we wĩra ta ũyũ nĩ wambĩrĩirie na ũrutĩte mĩaka ĩyo yothe hihi mũndũ rĩngĩ angĩenda rĩngĩ hau jobless aigue nĩ ekwenda rĩngĩ gũka harĩ Karis hihi kũmũbundithia egũbatara kĩ? Kũmũbundithia ndakwĩra nĩ course tũrĩhagia so nĩ harĩ fees ĩrĩa twĩtagia na hena tũindo egũkĩgũra twake twa gũhũthagĩra ta rĩu tũhũthagĩra magathĩ tũhũthagĩra tũhiũ magathĩ nĩ makĩ? Nĩ magũtinia kwĩ wires tũhũthagĩra tũgĩthondeka mahũa gũtinio na mahũa nĩ matinagio na magathĩ nĩ egũbatara tũhiũ nĩ egũbatara tũ tools tũu tuothe na tũngĩgĩkorwo na chance ya kũmwĩka free training tũtingĩmũndũha tũkũmwĩka free training. Na rĩu kuma hau eyandĩke kuma hau rĩu tũcoke tũmũguide tũmuonie ũrĩa wĩra ũthiaga ũrĩa mũndũ aragia na customer ũrĩa mũndũ ethaga orders arũgama tũmũcukume tũgĩethe mũndũ ũngĩ eherie jamu ĩtaikicwo mũthoni rĩu mahũa maya nĩ makoragwo marĩ perishable hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũkoragwo na hathara nĩ ũrĩ hathara? Kũrĩ hathara nene mũno tondũ mahũa nĩ mokaga na makarega gũthira though mahũa nĩ maikaraga thikũ 7 mangĩgathũka so maita maingĩ ũkoraga thikũ icio 7 cingĩgakinya mahũa nĩ mathirire
nĩ megũikara nginya thikũ mũgwanja. Nĩ megũikara nginya thikũ mũgwanja. Na nĩkĩ nyonaga niĩ ndanagũrĩrwo ihũa. Director no gũtheka aratheka, ndanagũrĩrwo ihũa by the way. Na twaheirwo tũrĩ andũ erĩ nĩ mũndũ gwitũ Kĩnyua Iratũ, na nĩ waririkana mũthenya ũcio nĩwe watũreheire, reke Kisha iguĩre haha. Na matiaikarire, mabataraga waneo mena mbia ũthiĩ ũrutanie mbeca ũcoke ũmaikie maĩ-inĩ kana mabataraga rĩrĩ, wareherwo rĩ na mbeca rĩ, ũrute mbeca arabu mahũa menyewe rĩ ũmarute ũmaikie vĩci-inĩ. Vĩci-inĩ nĩgetha rĩu vĩci ĩyo rĩ na ũmĩcenjagie maĩ, no nginya ũcenjagie maĩ after thikũ igĩrĩ ũgacenjia maĩ. Koguo rĩu no mathũke ũngĩaga gwĩkĩra maĩ-inĩ na no mathũke ũngĩaga gũcenjia maĩ o mũthenya kana after thikũ igĩrĩ. Nĩ macio matagĩikarire ndakĩonire ta maroma. Nĩ waikirie maĩ-inĩ? Ũbati waneo tamba ũtwĩre kana wĩra aya maheagwo mahũa ndĩeherie ndiheagwo mũno. Maheagwo mahũa rĩ mabatiĩ kũma maintain atĩa? Mahũa rĩ muoyo wamo nĩ maĩ, no nginya ihũa rĩkorwo rĩ maĩ-inĩ. Rĩngĩaga gũkorwo rĩ maĩ nĩ rĩ survive-aga tondũ rĩatuo mũgũnda rĩ rĩkĩrehwo gũkũ rĩ rĩtikoragwo maĩ-inĩ, so nĩ rĩ survive-aga mathaa maigana ũna. No ihũa ũngĩenda rĩikare mũno rĩendaga maĩ, no nginya rĩkorwo rĩ maĩ-inĩ thaa ciothe. Waiga rĩ kwĩ mahũa maikaraga nginya wiki igĩrĩ thikũ 14 kũringana na quality. Na kwĩ mahũa maikaraga thikũ ithano thikũ mũgwanja, bata nĩ makorwo maĩ-inĩ. Nyonaga hena mahũa ma red, ngona hena mangĩ mahana kaũndũ. Marĩa expensive mũno nĩ marĩkũ? Roses ti expensive mũno, roses ciĩ colour nyingĩ, ciĩ white, red, pink, purple, colour icio ciothe, na roses ti expensive. Nĩ kũrĩ mahũa mangĩ metagwo lilies, nĩ kũrĩ mahũa metagwo orchid, macio rĩu nĩmo expensive. O mahũa rĩ hena bei yamo. Ta rĩngĩ magwĩka ũrĩa makũ surprise mũndũ kana makũmũria will you marry me? Ona macio no twĩkaga kũringanaga na theme colour ya mũndũ, theme colour ĩrĩa ekwenda rĩ ithuĩ tũgagĩthaka ta ithuĩ. Mwĩroreri witũ ngwĩciria nĩ ũragĩbuatĩrĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwanake ũyũ oĩkaine ta Wow Fresh Flowers, na nĩ njũĩ ona ũngĩthiĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook nĩ ũkũmũkora. TikTok, mwĩ TikTok? Twĩ TikTok Wow Fresh Flowers. Na mũndũ angĩenda namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ 0724 640 846. Cokera rĩngĩ. Namba ya thimũ nĩ 0724 640 846. Rĩu haha nĩkĩ gĩtigarĩte? Rĩu haha nĩ twarĩkia gũcikũnja, rĩu no gũcithecereria nĩgetha tũthondeke rĩu ihũa rĩrĩa rĩkumĩra. Maya magĩrĩirwo gũtwarwo kũ? Maya nĩ mwene ũkũiyĩra, maya ndarenda delivery, so mwene nĩwe ũkwĩrehe nduka-inĩ na nĩgetha amoe. Customer aku aingĩ makoragwo marĩ arũme kana airĩtu? No njuge 50-50, arũme na airĩtu. Ũcio na airĩtu marutĩte magũrũ ngũnia, mara surprise na biũ. Rĩraithi nĩ rĩrĩkũ ingĩenda gũthiĩ surprise mũndũ ũmũthĩ? Gũkũringana na budget yaku, wĩna 1500 nĩ ũkuona ihũa. Nĩ ũkuona ihũa, no rĩtirĩ na mbia? Rĩtirĩ na mbeca. Ũngĩona rĩathĩ biũ rĩna mbeca rĩ nĩ 2500, thĩinĩ tũkorwo tuohete 1000. Thĩinĩ mũkorwo muohete 1000. Rĩu nĩrĩo rĩathĩ biũ. Mũndũ no akenio nĩ 1000 angĩcitara one nĩ 1000. Mũndũ makenaga mũno tondũ wa rĩrĩ mũndũ ona aroraga kĩrĩa intention ĩrĩa mũndũ ũcio auma nayo, so nĩ makenaga mũno. No thikũ ici maita maingĩ rĩ macio maragũrĩrwo kĩrĩa twana tũtũ twa kĩrĩa twa graduate kĩrĩa. Ndĩrenda ũcokerie mũndũ harĩa ngatho wanagũteithia, mũndũ wanakorwo arĩ part ya Wow gũkinya hau akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtwerethere kana werethere rĩngĩ ona mũndũ wona ũrĩa mbere ũrĩa angĩgũkinyĩra wega na ũrĩa ũthondekaga mahũa maku.
Mũndũ wa mbere ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ customer wothe wanagũra mahũa kwa Wow Fresh. Mũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtwendagia kũu nja, mũndũ mentionagi. Mũndũ wa gatatũ nĩ andũ supporters akwa a Facebook matũ-support-ete mũno mũno mũno, nĩnyonaga makĩnyitaga gĩkũndũ kũingĩ ũguo. No nyende gũcokeria Wambui wa Njĩhia ngatho, Kinyua wa iratũ, Ndama wa mobile spares, onake nĩandeithĩtie mũno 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 mũno. Ngũriganĩrwo nũ? Nĩ aingĩ biũ biũ biũ, nĩ aingĩ mũno. Eci wa Wili onake, Karangũ, ona Karangũ nake nĩandeithĩtie mũno. Kajim, ona Kajim nĩandeithĩtie mũno. Acio nĩ andũ arĩa manyitĩrĩire mũno mũno mũno, na nĩngenaga mũno nĩ support yao, tondũ mũndũ akũnyita ũguo harĩa agũkora ti ho agũtiga, agũtwaraga hau mbere. Ngauga marathimwo mũno mũno mũno. Hena kaũndũ ngwendaga gũkũ, nĩ ũrĩ wetio rĩngĩ kũndũ kwĩna politics ũguo kana corporate event? Corporate event nĩ tũthiĩte nyingĩ mũno mũno mũno, na graduations nĩ twĩkĩte nyingĩ mũno, ona cia private universities, na ona ti ndanamenderia mahũa, ndanenderia maigana ona mahũa. Ũngĩkorwo rĩngĩ ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, mahũa maya nĩ megũkũ affect nini we? Aca matirĩ thĩna, tondũ matirĩ mĩnungo mĩũru, makoragwo me sawa biũ, tondũ nĩwona nĩ tũtwaragĩra arwaru thibitarĩ, so kĩndũ ndagĩtarĩ ara approve kĩingĩre rĩ, gĩtirĩ na thĩna. Nĩ sawa mwĩroreri witũ, tũgũcoka haha ihũa rĩrĩ rĩrĩ, for now tũtambĩtũikĩrie hanini tu witũ. Nĩũrona rĩu tũrĩ almost ihũa rĩrĩ almost kũrĩkĩrĩra, na ndĩrenda Karisa akorwo agĩtwĩra nyamũ ĩno rĩ, nĩ ndũĩ ĩno ĩrakorwo ĩkĩhold kĩrĩa ici? Ĩyo ĩtagwo Oasis, nĩyo tũkoragwo tũkĩhũthĩra tondũ nĩ igaga maĩ. Nĩ igaga maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũndũ arĩkinyĩrwo nĩ ihũa rĩ, nĩ kũmĩruta arĩmĩruta nĩgetha akorwo akĩiga ihũa handũ hega kana? No ũrute, no ũmĩrute nĩgetha wĩikie ihũa vase-inĩ, tondũ rĩ vase-inĩ nĩ rĩega, nĩ better rĩ vase-inĩ, nĩũndũ nginya wa kũhota gũcenjia maĩ. Na rĩrĩ rĩu mũrutaga kũ nyamũ ĩno? Oasis ĩno rĩ, ithuĩ nĩtwendagia. Inyuĩ nĩmwendagia? Mũkenderia andũ angĩ rĩu arĩa marenda gũthondeka. Wow, ndĩrenda mwĩroreri witũ tũkorwo tũkĩona ihũa rĩrĩ rĩothe rĩrĩ thĩ, yani gũtwarĩrwo customer ũcio aratwarĩrwo, na ndiũĩ kana nĩtũgũthiĩ na Karis tũkorwo tũgĩkĩona kana mũndũ ũcio nĩekũrĩra, tondũ ũyũ nĩaheo mbeca nyingĩ mũno. Ũtwĩrire ici nĩ 25,000. Wow, o hanini tu mwĩroreri witũ, ihũa ritũ rĩkorwo ready na tũkorwo tũkĩona rĩrĩ thĩ rĩothe rĩgĩthiĩ gũtwarĩrwo customer. Iratathi rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Rĩtagwo wrappers. Wrappers. Na nĩ ũcio nĩo handũ hothe? Ona ici no twendagia bado. Rĩu ĩkũhũthĩra ta kĩrĩa cigana ũguo, ta wrapper cigana ũguo? Ĩno tondũ nĩ nene rĩ, nĩkũhũthĩra wrappers nyingĩ. Nĩkũhũthĩra nyingĩ biũ. Nĩkĩ? Tondũ wa size yake nĩ nene, nĩgetha kũmĩthiũrũrũka ũguo wothe rĩ, no nginya ũhũthĩre wrappers nyingĩ. Na nĩrabatara gũkũnjwo na kĩrĩa? Harĩ rĩrĩa no kĩmĩkũnja? No nginya ũmĩkũnje ũũ, nĩgetha yumĩre ĩ kĩndũ gĩthaka. Kĩndũ gĩthaka. Mwĩroreri witũ tũrĩ o haha twetereire ihũa ritũ rĩkorwo ready gũtwarĩrwo customer, na nĩnjũĩ nĩũrakĩona ũrĩa Karis aragĩka haha. Na Karis, we nĩwe CEO na ndĩrona nĩũraruta wĩra mũno na gũkĩra arĩa wandĩkĩte. Nĩ kũrĩ ma CEO nyonaga magĩtigĩra andũ a wĩra wothe. Wĩra nĩ mwene na ngwĩrire nĩ passion. Wĩna passion ya ũndũ rĩ, ũrĩkoragwo ona ũreka nginya excess. Bata nĩ ũkorwo na passion ya ũndũ. Tigũka kũrũgamĩrĩra andũ a wĩra. Aca, no nginya nawe ũkorwo wĩ kĩonereria kĩega. Reke tũthiĩ na mbere na gweterera mwĩroreri witũ, na ũgĩthiaga na mbere na gũtũrorera
make sure ni subscribe na oho ni uragitutigera comment yaku hau mwena wa comment section. Guku niko Mombizo TV na tuwega tukinyete hau ni undu waku, koguo hindi ira wona video citu make sure ni uratu support ku mwena wa comment section, ugagitwira hihi ni wakorwo ugigikenio ni video ringi iria twagikorwo tugikurehera ona kana ringi content ya mundu ucio ikihana atia. Muthenya wa umuthi tugucerete guku kwa Wow Fresh Flowers akiri guku mwena wa Nairobi, Nairobi County, guku ni Nairobi town. Wagikinya haria ringi urakiuma mwena wa Thika, no ukinye haria mwena wa utirire akinya haha mwena wa ni Mukadada Street. Hakuhi na Jivanji. Hakuhi na Jivanji. Actually na rigi moe Jivanji. Koguo wakinya Jivanji no kuhurira Karis na ni gukora gituma mundu na akorwo agikuoya, na o ringi to nginya ukorwo ukiuka kuria mari, no umuhurire kugerera namba yao ya thimu na akorwo agiguthondekera ihua riria urenda. Na ririkana tokorwo urenda ta riri ria mbeca, tokorwo urenda ringi mwendwa waku akorwo agikirirwo ringi 10,000, riri ni ria 25,000, no nginya ukorwo uriri ndi gutuma mbeca icio kana ucitumite nigetha nao makorwo makihota guguthondekera ihua ithaka na magakorwo magikurehera nginya o haria uri. Karis, jenda utujikanie namba ya thimu. Namba ya thimu ni 0724 640 846. Wow. Ihua ritu riri almost director witu muthenya wa umuthi akiuma Kish wa Muthoni, kuma kuria gwa Kish wa Muthoni Media, na nake no ukorwo githii kumurora kuria mwena wa YouTube na Facebook ni tondu ni muini na oho no mumemerekia wa guku nenda-ini cia ukinyaniria. Mwiroreri witu ngwiciria ni urakena ihua ritu rikiri almost kureka, na kayura ragitwarirwo riri ni agugikena. Ni wina idea? Ona ndaramenya. Ndaramenya. Ninde muwi hihi? Ndiwiciria. Ni waguku nenda-ini ni muini. Ni mundu ura surprise ndoikaine. Riu ara surprise niki ekire hihi mwene ni akuhutiirie arenda ni kana heirwo ni gu propose ro kana niki andu aya ni maikaraga uguo akamiss mundu wa miss mundu ri andu ha kwandika message ri ugatumana he uria urahikia ni arona o akurakaria ugathondeka ihua riu andu aria matendete kuri arume mataguragira atumia ao kiria mahua ungimera atia githe ti wega muno guikara gugi surprise ringi your wife tondu ni njikite surprises nyingi ri nginya cia andu mundu uhitiirie mutumia wake agacoka akanduma ngathie ku apologize on behalf, ngathie na ihua ta riri icire ni ria thakara muno ni mohagirwo na ihenya ona ni gukuohera ni mohagirwo na ihenya muno, so it's good. Ni wega mundu ucio tondu niwe wacagurire ri karagoke mu surprise agi riu we tondu ni urutaga wira uyu ri ni wa surprise ringi mutumia waku mamu wanyu mutumia ndi surprise te biu maita maingi kuigana ni mamu wanyu ndire ndamu surprise no ndire kaundu kau nigugeka very soon, nigugeka very soon no wagitwikirira mbica kuria no nginya ngekira mbica kuria mwena wa page ya Karis wa Wow Fresh Flowers. Mwiroreri witu riu ihua ritu nguona ta riri almost ready na riri ratwarwo kuraihu muno riri ritirathiĩ kũnene no gũkũara koguo na nĩ ũgũtwarĩra rĩngĩ mũndũ nĩ surprise rĩngĩ arĩ wĩra wa ofici gũtwarĩra andũ me maofici ũrĩa wĩ gũkũara ũrĩa wĩ wĩra. Wow. Kish, ndenda ũtuonie hau niho ha bata rĩu ihũa nĩ rĩarĩka na nĩrĩo rĩu mwĩroreri witũ na we nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra namba yao haha mwena ha screen-inĩ nigetha ona we ũkorwo ũgĩ surprise mwendwa waku. Nĩ tũronire kũrarĩ nginya na girlfriend's day na ndiĩ kana order hĩndĩ ĩyo yahanaga atĩa.
girlfriends irahana oda irahana atia andũ anga nĩ marekereria girlfriends yani gutire na oda girlfriends nĩ arekereria aye nĩ arekereria pio couples day nĩ mweri 18 mweri ũyũ ũkĩo nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo rerirwo ndũrĩ girlfriend ũkĩoneka nĩ ũgĩ surprise ya couple nĩ sawa no nginya tũkenda kũmenya mũthenya ũcio oda ĩgakorwo ihana na nĩ ndĩramenya wĩra wakwa wĩ mũingĩ nĩguo hope ũguo wow mũrũrĩru witũ ngwĩciria nĩ ũrona ihũa rĩu ũrĩa rĩhana nĩ rĩthaka biũ he Kish he ndũkĩgũrĩre ihũa he wow na ngwĩciria mũrũrĩru witũ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau na mũthenya wa ũmũthĩ tukiuma na Karis wa Fresh Flowers na wakorwo ũkĩona wĩra no ũrĩa ũtarĩ mwanjĩrĩrie bata nĩ ũgakorwo na passion ya ũrĩa wendete gwĩka kana ũgakorwo na passion ya wĩra ũrĩa wĩriragĩria kũruta rĩu ta mwanake ũyũ nĩ ũrakĩona akĩrĩ na passion ya wĩra ũyũ na nĩkĩo ũrona nginya ihũa ta rĩrĩ ararĩthondeka na wendo mũingĩ mũno na rĩgũkorwo rĩgĩtwarĩrwo customer nginya harĩa arĩ na ndangĩrĩtwara mũrakaru ekũrĩtwara na gĩkeno nĩ tondũ ona ĩno nĩ njĩra ya gũkenia mũndũ koguo onake no nginya akorwo arĩ mũkenu agĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa egũkorwo agĩkĩruta mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmekĩrĩra namba yao hau mũrũrĩru witũ nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra mũthaka nĩ wĩra mũtheru na no ũbundithio no magũbundithie ũngĩenda gũkorwo ũgĩbundithio ũrabatara tu gũ communicate na mũndũ ũgwĩtwo Karis nĩwe CEO wa kambuni ĩno na mũkorwo mũkĩaranĩria nake na mũkorwo mũkĩiguithania nake na Karis ndĩrenda tũrĩkie nawe rĩu tũrĩkie interview ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩmahe namba ya thimũ na ũkĩmacokerie ngatho na hihi mũndũ ũngĩenda wĩriragĩria rĩngĩ ona gũkĩruta wĩra ũyũ no ũkorwo agĩkĩruta na ũtwĩre wahũthĩra ndagĩka cigana gũthondeka ihũa ta rĩrĩ ũguo ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũsapotete na arĩa marathiĩ na mbere na gũtũsupport namba itũ ya thimũ nĩ 0724 640 846 ihũa rĩrĩ rĩoyaga minimum ya ithaa rĩmwe gũthondeka so ũngĩũka na ũkorwo ũrenda gũka na ũthiĩ narĩo nĩ very possible ũgũtũhe ithaa rĩmwe tũthondeke o haha ũkĩonaga ũcoke confirm mbia ciaku kana nĩ nginyu ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega biũ rĩu ũrĩa ũrĩtwarĩrwo nĩ ũrĩ confirm kana mbeca nĩ nginyu wow nĩ wakĩigua mũrũrĩru witũ arĩa magĩcagũraga wĩra acio macagũraga wĩra marĩona megũkorwo na kahinda karitũ tondũ weterera wa obici weterera atĩ no nginya atĩ Ruto make sure nĩ wona wĩra nĩ ũgwĩtangĩrĩra ũtawona ũrenda wa obici rĩ thondeka obici yaku nĩ wakĩigua mũrũrĩru witũ Karis nĩwe wĩyandĩkĩte na ĩno nĩyo obici yake onawe wĩ hau thondeka obici yaku kaũndũ karĩa wĩiguaga wĩna passion kambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩna passion na wĩna favor ya Ngai githĩ ndwatherema nĩguo tũkũrĩkĩria hau mũrũrĩru witũ mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Karis na nĩ tũgũkorwo tũkĩmekĩrĩra namba yao hau ũkorwo ũkĩmacaria mweri ũyũ tũigua wĩna couples day ona niĩ mwenyewe no ngakorwo ngĩheana order nginya hĩndĩ ĩngĩ bye